Cukuru-inĩ wa Ndĩ wa Mũgoiri nĩkuo mũbango ũyũ wa Kĩharu Masomo Bora ũrugũrĩirio, ũrĩa nĩ wa kũhũra njeki mathomo ma sekondarĩ ciothe cia kũinũkwo. Mwaka ũyũ wa 2023 mũciari akũrĩha o tamu ciringi ngiri o ĩmwe tu. Mũmbunge wa Kĩharu Ndĩndĩ Nyoro ehereirie aciari mũrigo wa kũrĩha bithi, na rĩu o mũrutwo arĩrĩhagĩrwo ciringi ngiri ĩmwe harĩ o tamu. Mũbango ũyũ ti wa feeding program, nĩ mũbango wa gĩthomo gĩothe. Ona irio iria arutwo marĩaga o mũthenya ciothe irĩrũgamagĩrĩrwo nĩ Ndĩndĩ, akiuga no maigĩte keheri-inĩ mirioni 60 cia gũthondeka cukuru ici iria nĩ 60. Ciana cia Kĩharu cia Ndĩ irĩrĩaga mũcere wa mboco thikũ 3 na gĩtheri o thikũ 3. Nĩ igongona rĩgwĩkinyĩtio nĩ atongoria kuma mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri, arĩa magathĩrĩirie tabarĩra ĩno makiuga megũthiĩ na mbere gũtetera kĩgĩna kĩa NG-CDF. Program ĩno ya Succeed gũkũ Kĩharu oma mũkũmĩigua ĩgĩthiĩ thĩinĩ wa bũrũri wothe wa Kenya handũ ya rũma. What Ndindi is doing and supplementing the capitation that the national government through Ministry of Education has given is very important kwa wanafunzi wetu. Aciari nĩ makenete nĩ kwaurwo mũrigo ũyũ, gũkũ Ndĩndĩ akiuga tabarĩra ĩno to ya ciana cia Kĩharu tu, ĩndĩ nĩ mwana ũngĩ wothe bata nĩ arehwo cukuru o yothe ya Ndĩ. Gĩu nĩ gĩthomo gĩa tũhũ twaheo tondũ kũrĩha ciringi ngiri ĩmwe ona natharĩ ndĩrĩhagwo ũguo. Tabarĩra ĩno ĩrongoreirie kũgacĩrithia mathomo ma sekondarĩ cia kũinũkwo gũkũ Kĩharu, hamwe na gũtigĩrĩra gũtirĩ mũrutwo ona ũmwe ũrĩagaga gũthiĩ na mbere na mathomo make. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩharu kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.